Hihi nĩ harĩ irumi ciũkanaga na mũndũ gũkomania na mũciari wake, cousin yake na kana sister? Ĩni, ĩni, ĩyo ũraigua mũndũ nĩ atigĩrwo Ngai na riũa ĩ, akĩrĩ kuonania ningĩ ona wĩna irumi, yani wĩna maũndũ maritũ mũno na gũkomania nginya na ciana. Ũgĩkũyũ-inĩ tũtia mũndũ ndangĩakomire na mwana, tondũ ngomanio nĩ kĩgongona. Koguo rĩrĩa wakoma na mwana ĩ, ũraruta ũngai thĩinĩ waku na thĩinĩ wa mwana ũcio. Rĩu ĩyo gũtigĩrwo Ngai na riũa nĩ tu kwisha. Nĩ gũthira. Ĩĩ. Ngatho cia mwanya mwĩrori wa Castro Media hamwe na Nelly Digital na ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ tũkũreheire mũgeni wa mwanya mũno ũĩkaine kũrĩa thĩinĩ wa ng'enda cia TikTok na rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ na gũkorwo agĩtara andũ ũhoro wa ũndũire. E, ti ũngĩ nĩ Wairimũ wa Mũkũrũ, koguo njĩtĩkĩria ngorwo ngĩmũnyita ũgeni. Karibu sana. Ũhoro Nelly. Mwega mũno. Nĩ ngatho nĩ kũnjĩta haha, nĩ ndakena mũno mũno. Karibu sana. Ĩni. Ũgĩkoretwo ũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega, no tu kwĩhurũkĩra gwitũ cura. Ĩni, ndirĩ na maũndũ. Ĩni. Tũkoretwo tũgĩkuona kũrĩa thĩinĩ wa ng'enda cia TikTok, nĩ ũraruta wĩra mwega mũno, na hihi andũ marigagwo atĩrĩrĩ, Wairimũ wa Mũkũrũ nĩ mũirĩtu mũnini, knowledge ĩno ya ũndũire wa Ũgĩkũyũ rĩ, amenyeire kũ? Kwĩ mabuku maingĩ mũno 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 ũngĩthoma, ta rĩu nĩ kũrĩ no rĩu marĩa ma ũndũire witũ ĩ, he mandĩkĩtwo nĩ athũngũ ta Louis Leakey. No rĩu na no ũmathome The Central Kikuyu, no nĩ kũrĩ ma ũndũire ta tiga nĩ ngekĩra mabuku macio mothe marĩa mandĩkĩtwo nĩ Agĩkũyũ, ma Agĩkũyũ a Gabete, Agĩkũyũ a nginya Metumi, nĩ ngũmekĩra marĩa thomaga na nĩ ndĩ mũtonyi. He mũtonyi rĩ, rĩu namenya kwĩ mũndũ ũrakĩigua mũtonyi akarigwo mũtonyi nũ? Mũtonyi nĩ mwarimũ, mwarimũ. Mwarimũ nĩ gĩthweri, mwalimu. No rĩu rĩ, Gĩkũyũ kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ mũtonyi. Nake mũtonyi nĩ gũgũtonya agũtonyaga. Koguo nĩ gũgũbundithia. Nĩũĩ gũgũbundithia nĩ gĩthweri? Kufundisha. Ĩĩ, nĩwe rĩu ũkuonagia maũndũ matiganĩte. Ĩĩ. Wairimũ wa Mũkũrũ rĩ, aumĩte hihi mwena ũrĩkũ gũkũ bũrũri-inĩ witũ? Niĩ ndaciarĩirwo Wangigĩ, handũ hetagwo Mũthũmũ, ngĩrererwo kũu, no rĩu thaa ici tũikaraga Kĩng'ero. Ĩĩ. Nĩkĩ gĩatũmire hihi ũkorwo ũgĩcagũra kana ũkĩenda ũhoro wa ũndũire mũno? Tondũ nĩ kĩndũ rĩrĩ, nĩ kĩndũ unique na ti andũ aingĩ mekaga ũndũ ũcio. Niĩ awa anjĩraga atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra hĩndĩ ĩmwe niĩ ndaneneha ĩ, ngenda gũthiĩ rũraya ndute wĩra na kũu nyume gũkũ Africa. Akĩnjĩra Mims, ũririkane atĩrĩrĩ, gũkũ Africa ũngĩambĩrĩria kaũndũ andũ matambĩrĩirie, tondũ Africa no gũkũra ĩrakũra, gegũthiĩ gatuĩke kaũndũ kanene. Koguo ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ngũgũtara thiĩ ũthome, ũthome ona thĩ cia nja, ũthome nginya ũkinye harĩa ũrenda, no ũgacoka kũ? Mũciĩ. Ĩni. Rĩu rĩ, tũgĩthikĩrĩria rũthiomi rwaku rĩ, hena ka taste fulani hihi warerirwo na mwari ũcio ĩ kana wokire nĩ ũndũ wa hihi maũndũ maya ũgĩthomithanagia? Niĩ ndarerirwo, maitũ atũrĩte anjarĩirie Gĩkũyũ, ona gũtuĩka nĩ ndĩ influence nene mũno ya gĩthũngũ, tondũ cukuru ĩrĩa twathomagĩra ĩ, na nĩ wega macukuru matige ũguo, no mũhaka tũhote kwenda thiomi citũ. Niĩ ma ndiũĩ kana nĩ colonialism or what is wrong, twaragia Gĩkũyũ tũkaheo monto, I'm too stupid to talk in English, like what's up with that? It's your language. Gĩkũyũ kana Kĩnjaruo nĩ rũthiomi rwaku, na twahũragwo mũno. Rĩu influence ĩyo ya kwĩrwo atĩ twarie gĩthũngũ ĩ, nĩ tũrute ĩyo mental colonialism, nĩ tũmĩrute. No rĩu niĩ ndarerirwo mũciĩ, ndakinyaga tũkaria Gĩkũyũ, na ona ndona thenema cia athũngũ, katuni cia athũngũ a Johnny Bravo, Powerpuff Girls, tondũ ndarerirwo ngĩonaga icio, maitũ acokaga akanjarĩria Gĩkũyũ. Rĩu ũguo andũ maugaga atĩ ciana citũ ciratinda cikĩrorera katuni, tũkũmabundithia atĩa Gĩkũyũ? Aca, niĩ ndatindaga ngĩona Disney, Nickelodeon, ngona ciothe, ndatindaga na Hannah Montana, na bado no njaragia Gĩkũyũ, koguo ndĩkoragwo ĩ excuse TV ĩni. Tondũ nĩ ũkĩrĩangĩte tũmĩaka rĩ, hihi nĩ ũkuona ta ciana cia tene gũkorwo ikĩrutwo rũthiomi rwa Gĩkũyũ ĩ, na ciana cia rĩu gũkorwo ciraria gĩthũngũ na sheng rĩ, nĩ ũrona ka hena danger yoyothe kũrĩ thĩinĩ wa ũndũire wa Ũgĩkũyũ? Mũno mũno, tondũ ũmenye Ũndũire witũ ĩ ũkoragwo ũnyitithanĩtio na rũthiomi rwitũ. Hihi tũrĩ itũ ĩ thĩinĩ wa rũthiomi rwitũ. Ta rĩu rĩtwa Mwangi nĩ kuga atĩa? Kwagaga, to expand kana gũtinda, yani wĩ haha, wĩ haha, wĩ harĩa. Nĩkĩo metirwo Mwangi, tondũ nĩ mendaga mũno kũmenya maũndũ ma ũndũire ũyũ, ũrĩa ũrĩa makarehe ũgĩkũyũ-inĩ, magĩtuo Mwangi rika rĩu. Rĩtwa Wairimũ, of the giants, Wanjirũ, koguo he hĩndĩ twarĩ na kĩ thĩ ĩno na marimũ. Koguo handũ ha kĩndũ kĩandĩke ĩ, tondũ kĩndũ kĩandĩke nĩ gĩcenjagio. Nĩ very easy gũcenjia. Ta rĩu Martin Luther arutire mabuku Bibilia-inĩ e mũndũ wĩ wiki, ũcio mũthuri e wiki akĩruta, ndoririo nĩ mũndũ. Koguo no rũthiomi ĩ, no mũhaka ũkorwo ũkĩaria rũthiomi, ũthondeke marĩtwa, ũthondeke ciugo. Nona wathondeka ciugo ĩ, ciugo icio kĩrĩa ũrona, ta rĩu nonga twarĩ na kiugo ta televiceni in the 1300s sa, no rĩu twagĩthondekire tondũ nĩ kĩndũ kĩho. Njĩra njega mũno ya kũiga ũndũire waku na kũiga history yaku nĩ na rũthiomi, tondũ rũthiomi, kwĩ mũndũ ũngĩtwĩra atĩ TV ĩtagwo igũrũ na nĩ kĩndũ tũĩ rĩu nĩ televiceni? Gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia anjĩrĩrie kuga aca, ĩyo nĩ igũrũ ca. Rĩu rĩ, andũ maugaga atĩ kaba kĩndũ kĩandĩke ũguo nĩ ma. Aca, ũmenye mabuku nĩ macenjagio, no rũthiomi rũtingĩcenjio nĩ mũndũ. Na ona nyakerũ oke agerie gũcenjia history yanyu, ũririkane wĩna rũthiomi rwaku, koguo ndangĩcenjia. Matingĩahotire gũcenjia thiomi citũ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo na topic ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Hega video gwĩkĩrĩte kĩroko mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa TikTok na nĩ kangenirie mũno, na hihi kwĩ andũ marakĩona maũndũ ta maya magĩthiĩ thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria, makarigwo aya nĩ ndũ ici maratuonia. No nyende ũkorwo ũgĩkĩmerethera nĩ ga video karĩkũ ũkoretwo ũgĩkĩra. Ka mũirĩtu kwenjwo huyo kamera-inĩ. Okay, hau ĩ, oi, ciana ciao ciona thenema ĩyo ĩ, it's traumatic, it's traumatic o. No rĩrĩ, hau ĩ, matagĩkĩte ũndũ mũgarũ na ũndũire wao. Twaugire mũthuri nĩwe wenjaga mũtumia wake huyo na mũtumia akenja mũthuri wake. Ĩyo nĩ ngwĩko. Koguo korwo he ũndũ atĩ na arabu ĩ, ndũngiuga nĩ mũgiro ona gũka kamera-inĩ, tondũ nonga tene kwarĩ na kamera. Haya, ona ndũngiuga atĩ kũhũthĩra mũbira ĩ nĩ mũgiro, tondũ nonga tene kwarĩ na mĩbira. Na nĩkĩo twetereire ituĩka rĩkĩke, twetereire ituĩka nĩgetha rĩrĩ o ũguo thĩ ĩracenjia ĩ, nĩkĩ kĩũru na nĩkĩ kĩega. No hau ĩ, o matiĩkĩte ũndũ mũru, no ciana ciao cigakĩona thenema ĩyo ĩ, marigagwo na kũmĩkwo fan. No nai no ona wa maruma ĩ, ũmenye YouTube channels, couples cia YouTube channel cithondekaga mbeca na icio controversies. No wanyita rĩu rĩ, ona wa maruma o no marathondeka mbeca, tondũ ithe ndũthire wona thenema ĩyo, ona warakario nĩyo, no nĩ ũmĩonire. Rĩmwe ndũkarakarage nĩ maũndũ ta macio. Ii. Nĩ kũrĩ video ikoretwo ikĩrekererio thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria, ngwĩhoka hihi nĩ ũkoretwo ũgĩciona. Na hihi kũringana na ũndũire wa ũgĩkũyũ rĩ, nĩ mũgiro kuona njaga ya maitũ witũ. Hihi no nyende ũkorwo ũkĩtwerethera ũhoro ũcio. Ĩ, tondũ nona kĩrĩa kuonania njaga ya mũtumia, nĩ ũririkanaga Wangarĩ Maathai? Twarĩ anini hĩndĩ ĩyo, no Wangarĩ Maathai akĩrũĩrĩra kĩrĩa park ndĩka ndĩka ndĩgakwo ndĩgakwo manyũmba, ĩikare na mĩtĩ. Nĩ mahũragwo mũno nĩ Moi. Wangarĩ Maathai ĩ na atumia arata ake na atumia arĩa mendete ũhoro wa kũrora marĩa matũrigicĩirie ĩ, marutire nguo, nona marutire nguo magĩthiĩ Nairobi makĩgoma. Rĩu rĩ, Wangarĩ Maathai akĩ explain kaũndũ kau kana agĩkerethera, augaga atĩrĩrĩ, twekire ũguo tondũ rĩrĩa anake aya matũhũraga marĩ ciana citũ, no matwĩtire maitũ, mangĩona njaga itũ ĩ, nĩ twamageka. Nĩwona rĩu rĩ, nĩkĩo o marũaga na spirituality itũ na ũndũire witũ. Na ũmenye anake acio nĩ magekirwo, tondũ wa mbere ndwagĩrĩire kuona njaga ya mũtumia wĩ mwanake ĩ, mũtumia ũtarĩ Mũtumia mũkũrakũrũ na wĩ kahĩĩ kanini mũno mũno, wĩ kahĩĩ kanini, ũmenye ndikanauma hakiri-inĩ ciaku, na nĩkĩo ona pornography ĩ njũru. Koguo nĩ wagekwo ndũrĩkuaga atumia na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru, na nĩkĩo wonaga anake maneneha ĩ, nĩ ũndũ wa kũ-exposewo gwĩ pornography na kĩĩ, matiheaga atumia gĩtĩo nona. Na nĩ wega tweherie maũndũ macio. Tiga gwĩkĩra mbica ya mũndũ ũkiuga nĩ kũmũ expose na nĩ pornography ũreka. Atĩ mwĩkĩre we mũrute ongorwo nĩ ekĩte ũndũ mũru, no geria gũkava nĩgetha ndũkageke ciana. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ ũkwarĩrĩtie, nĩ ũkũtanjĩte kĩndũ gĩtagwo huyo, na hihi no korwo kwĩ mũndũ ũtarataũkwo atĩrĩrĩ, huyo nĩ ndũ? Huyo nĩ pubic hair, pubic hair ici cia Ũmũthĩ ndĩrakwĩra mwĩroreri, marĩa tũgũthoma nĩ manene. Huyo nĩ pubic hair, ĩĩ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, maũndũ nĩ makoretwo magĩcenjia mũno rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa digital, na nĩ ũgũkora hihi mũndũ mũnini nĩ arakomania na mamu wao na mũndũ kana wĩna rika rĩa mamu wao, ũgakora mwanake ena cũcũ wao kana akĩrĩ na mamu wao. Hihi no twende kũmenya atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ rĩ, ũrehaga mathĩna marĩkũ thĩinĩ wa family? Okay, rĩu rĩ, niĩ kĩrĩa, okay, maitũ wao mũmũciari kana ũrauga maitũ maitũ? Maitũ, nĩ kũrĩ marakomania na nginya na aciari, na nĩ kũrĩ marakomania na aya maragĩtwo sugar mummies. Oh, wa mbere, nĩ wega he maũndũ maregetwo ũgĩkũyũ-inĩ, ta rĩu ĩyo ya kĩrĩa, ĩyo ya incest, kĩrĩa ũhoro ũcio wa gũkoma na mũrũ wa maitũ kana mamu wanyu, ĩyo kwanza nĩ njũru, ũtigagĩrwo Ngai na riũa. Na werwo watigĩrwo Ngai na riũa, werwo atĩa? Ũratigĩrwo ũkue nona. Koguo ĩyo nĩ ĩregetwo. Ona cousin yaku, cousin etagwo mũrũ kana mwarĩ wa iya, ĩyo nĩ ĩregetwo. Rĩu ũyũ ĩno ĩngĩ ya sugar mummies na sugar daddies ĩ, ĩyo ndaria no kũhenania ngũhenania, tondũ ndiĩkĩte research ĩyo. Arabu ĩ, no mũhaka tweterere ituĩka rĩkwo, tondũ tũtiũĩ okay, tũtiũĩ kana rĩrĩ nĩ mangĩakomanirie no nĩ ũngĩakorirwo na mũtumia mũkũrũ gũgũkĩra. Tũtiũĩ, no twetereire ituĩka, tondũ nona nginya hĩndĩ ĩyo ya kũrua ĩ na airĩtu kũhetwo ĩ, he ũrĩa yabangĩtwo atĩ ona ndũ mwanake ndangĩona ndangĩkorwo na mũtumia mũkũrũ kũmũkĩra, kana mũirĩtu ndangĩkorwo na mũthuri mũkũrũ kũmũkĩra. Rĩu o ũguo maũndũ marathiĩ magĩcenjagia ĩ, no mũhaka tũrore maũndũ na twĩke ituĩka, na bado ngwĩciria nĩ ngwĩka research ya kaũndũ kau, nĩ ngwĩka ũthuthuria wa kaũndũ kau. Ii. Hihi nĩ harĩ irumi ciũkanaga na mũndũ gũkomania na mũciari wake, cousin yake na kana sister? Ĩni, ĩyo ũraigua mũndũ nĩ atigĩrwo Ngai na riũa ĩ, akĩrĩ kuonania ningĩ ona wĩna irumi, yani wĩna maũndũ maritũ mũno, na gũkomania nginya na ciana. Ũgĩkũyũ-inĩ tũtia mũndũ ndangĩakomire na mwana, tondũ ngomanio nĩ kĩgongona. Koguo rĩrĩa wakoma na mwana ĩ, ũraruta ũngai thĩiniĩ waku na thĩiniĩ wa mwana ũcio. Rĩu ĩyo gũtigĩrwo Ngai na riũa nĩ kũica. Nĩ gũthira. Ii. Rĩu rĩ, nĩ wakorwo ũkĩhutia kũhetwo, na hihi generation ĩno ndĩrataũkwo kũhetwo nĩ gwĩka atĩa, na no twende kũmenya kũhetwo mĩaka-inĩ ĩyo ya na hau thutha rĩ, nĩ kwarĩ na advantage kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ? Kĩrĩa gĩekagwo ĩ, tũrakoragwo ona tũraragia na mũrata wakwa ũhoro ũyũ. Ta rĩu niĩ ndĩ ta Wairimũ ĩ, menyaga atĩa nĩ ndagimara ndĩ mũirĩtu? Tondũ ndĩngĩkorwo atĩ tondũ nĩ ndagĩa nyondo kana nĩ ndanjĩrĩria kũgĩa kahinda ka mweri. Rĩu kũhetwo ĩ, ya tũmaga mũirĩtu amenye nĩ agimara, na he kĩrĩra airĩtu maheagwo. Ona niĩ nawe tũtingĩheo kĩrĩra kĩu, tondũ nona nĩ yatinirio rĩu rĩ, na yakoragwo atĩrĩrĩ ũgĩkũyũ, na yarĩ kĩndũ kĩhithe atĩ hĩndĩ ĩrĩa arabu kai athũngũ nĩ oru, tondũ, okay, sorry, ti oru, yekire atĩrĩrĩ, Louis Leakey ĩ, he hĩndĩ nona kũhetwo gwakoragwo kwĩ kĩndũ kĩhithe, agĩta arũme othe, kairĩtu gakĩhetwo. Tamaka agĩta arũme nginya Agĩkũyũ kwĩrorera, ndiũĩ nĩkĩ eciragia. Rĩu ameta ĩ, akĩmoria atĩrĩrĩ, nĩ muona ũrĩa gũthiaga? Atĩ arũme mamũririe atĩrĩrĩ, ai ũguo tu, ona tũreciragia nĩ ũndũ mũnene, nĩ mũĩ ũrĩa ithuĩ twĩkagwo? Atĩ nĩguo arũme acio maugire. No rĩu rĩ, kwĩ kũhetwo ta rĩu ũguo, kwĩ ndũrĩrĩ ingĩ cirutagwo karũng'ũthũ ge gothe, arabu maga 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 gwĩtagwo atĩa, gũtuma aca. Mũndũ ta rĩu ndoragia cũcũ atĩrĩrĩ, na ndũkanjũrie ndamũragia nĩkĩ. Niĩ no ĩndĩ mũhicoro na no mũhaka menye. Ngĩmũria, "Cũcũ, ngũrie ĩ," no ti cũcũ wakwa, tondũ cũcũ wakwa nĩ akuire, no nona atumia aya akũrakũrũ, ndathiaga gwake ngamũria, "Cũcũ, we ĩ, tondũ wĩ mũhete ĩ, karũng'ũthũ gaku kena tofauti na gakwa?" No menye akĩnjĩra, "Ndũngĩmenya, tondũ mũndũ ndatutinagio ge gothe, watinagio ge kanini." Na ũmenye ũndũire witũ ĩ nĩ very sexual, koguo karũng'ũthũ kau gatinagio atĩ nĩ ũndũ wa kuongerera kĩrĩa ĩtagwo atĩa, cama mwĩna mwĩ ngomanio-inĩ, atĩ gũkorwo ge sensitive. Rĩu rĩ, thaa ici ĩ, ona andũ matikahenio, nĩ ũndũ ũmenye mũirĩtu angĩahetirwo ĩ, he rika aheagwo. Kwarĩ na marika ma anake na airĩtu. Ahetwo ĩ, akaheo rika. Thaa ici ĩ, nĩ ũndũ wa ũguo ĩ, mũirĩtu ekũheo rika rĩrĩkũ? Ndangĩtuĩka rika rĩa maitũ wake, ndangĩkorwo rika rĩa cũcũ wake, na ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kũria maitũ waku kana nĩ ahetetwo. Nona nĩkĩo ndiambire kuga ndũkanjũrie ndoragia cũcũ ũguo nĩkĩ, ti wega, no hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga ngĩmũria. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo kaũndũ kau gatinirio ĩ, andũ marerwo atĩ ũ no ũrĩhe thirĩ wa cũcũ, ũgũtuo rika rĩrĩkũ? Tondũ marika mau nĩ matinirio, nĩ ũgũkorwo na arabu ndũngĩhetwo mbere ya maitũ waku na ndũngĩhetwo mbere ya cũcũ waku. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Akĩrĩ ũngĩkorwo atĩa, nĩ ta mwanake kũrua mbere ya ithe kana kũrua mbere ya guka wao, hau hegũgĩkorwo na maũndũ matarĩ mega, ũguo nĩ mũgiro. Nona rĩu rĩ, andũ no mũhaka manyite atĩrĩrĩ, ũguo kaũndũ kau tondũ nĩ gatinirio na nginya gũkĩinwo rwĩmbo kuma mwaka wa 1929 nginya mwaka wa 1933, nĩ kwainirwo rwĩmbo rwetagwo atĩa, ndariganirwo. Kwarĩ rwĩmbo, nyĩmbo cia ndumi. Ah, na Agĩkũyũ nĩ kũrakara, tondũ kĩu nĩ kĩndũ manyitĩtie. Na reke ngwĩre, andũ maugaga atĩ, "Oh, me my culture had that circumcision thing." Reke ngwĩre, ciana cia Isiraeli ciainamagĩrĩraga mbaru, ithe tiguo no ngao manjanjaga. That is your culture, it used to happen. No ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ no ũthiĩ ũhetwo, tondũ nĩ ũgũkorwo ũgĩka atĩ ũkĩthaka na maũndũ matarĩ mega. Ndũngĩheo rika mbere ya maitũ waku. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, he andũ makoretwo makĩrigwo ũhoro wa irumi. Kĩrumi rĩ, nĩ kĩrumi kĩrĩkũ kĩgwataga mũndũ? Gwĩ kĩrumi kĩa mũciari, mũrata waku no oke akwĩre we ndũgeka ũna nona. Mũrata. Ĩ, kĩrumi kĩu nĩ kĩgwataga mũndũ? Aca, ũ mũrata waku, ai, ona ta rĩu njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ĩ nona ũguo andũ maugaga niĩ nĩ kũrogwo ndarogirwo, ta reke ngwĩre, kĩrumi kĩa maitũ waku kana kĩa awa waku, tondũ reke tuge ũngĩka maitũ waku ũru ĩ, ũmenye hau Ngai no nawe no, nĩ akuona na nĩ ũgekwo ũru. No rĩu gĩkĩ ta rĩu kĩa awa kana kĩa mama, nĩ gĩkoragwo gĩ kĩritũ nginya gũkĩra ũrogi, tondũ ũrogi ĩ nĩ ta ti ũndũ mũnene, nĩ ta kũgeka mũndũ ũramũgeka. Na ndego ti atĩ it's not that big a deal. Ta tũĩ nĩ andũ aigana matũrogaga, onawe mũndũ waku ona agakũiguĩrĩra ũiru agakũroga. Maũndũ mangĩ ugaga na kanua, ũkauga niĩ ndĩ mũrathime, niĩ nĩ ngũthiĩ kũnene. Rĩu ũtiga gũtwara mbeca ningĩ kwĩ andũ a gũkũhũthĩra ũru. Always ciugo nĩ cia bata, nĩkĩo tũrauga rũthiomi, thĩ ĩno yothe yombirwo na ciugo. ciugo. Ugaga ciugo ona he ciana ciaku, ũgacirathima. Tiga kũmera atĩ we ũrĩtũraga ũnyuaga wa kĩmaruma. Wĩmenyerere na ciugo ciaku. Tiga kuga niĩ nĩ ndarogirwo ũũ, uga niĩ ndĩ mũrathime. Reke ũcio ũrakũroga atũrage akũrogaga, arĩkuonaga ũgĩ prosper na Ngai agĩkũrathima. Wĩhoyagĩre, turagia maru, ũmenye harĩa kĩrĩma kĩrĩ nĩ harĩ bata, ũmenye direction ya kĩrĩma, ũkaroraga mwena ũcio, tondũ tũtiĩtĩkĩrĩtio kũrora ta rĩu Kilimanjaro kana kũ menya kũrĩa direction ya kĩrĩma kĩrĩ, ũkekaga atĩ ũkahoya o ũrĩa ũhoyaga, ũkaturia maru ũkarĩria Ngai. Ĩni. Hihi mũndũ angĩthemana na kĩrumi kĩa mũciari atĩa? Mũciari nĩ atiga agũtigĩra kĩrumi, nĩguo gũkĩeheria mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩoya? Okay, wa mbere hangĩ no na ona hatanakinya hau ha gũtigĩrwo kĩrumi, geria mũno kũheaga mũciari waku gĩtĩo na mũkaiguithania, thondeka ndũgũ nake. Na wona nĩ hararema ĩ, mũikare kũnene, sorry, ũkamũteithagia harĩa ũrahota, no mũikarage kũnene. Atanakua okorwo he kĩndũ augĩte ĩ, thiĩ mũiguithanie ũmwĩre atĩrĩrĩ, ndathima tu, ndathima. No ta rĩu angĩkua ĩ, tuge he mũgambo watigirwo ĩ, na nĩkĩo tũkoragwo na like a naming system. Ta rĩu niĩ nduĩtwo cũcũ wa awa, nona? Ah, maitũ wa awa, maitũ wa awa. Rĩu rĩ, ta rĩu kũngĩkorwo na hena mũgambo ũrenda kweherio ĩ, in that ceremony, no mũhaka ngorwo ndĩho. Rĩu ona kana kanini gatuĩtwo mũndũ ũrĩa watigire mũgambo ũcio, keragwo thiĩ uge ũũ, uge nĩ ndarakarĩte ngiuga ũũ, tuge mwerĩtwo mũtikarĩanĩre namba rĩngĩ. Rĩu ũcio mũndũ akua hau hau, o kahinda-inĩ kau mũndũ ũcio atanakua, mũndũ ũcio atanathikwo, kana kau getagwo gakeheria kĩ? Mũgambo ũcio, gakauga nĩ ndĩraugĩte ona ĩ, na tondũ nĩ kũrakara ĩ, nĩ ndaheria ũndũ ũcio. Ona mũndũ mũgima, bata nĩ ũkorwo ũtuĩtwo mũndũ ũcio. No rĩu mũgambo ongorwo watigĩtwo na mũndũ ũcio agĩkua na agĩthikwo ĩ, wagĩrĩire gwĩka atĩ, wagĩrĩire mũmenye nĩ kĩ kĩekĩtwo gĩtarĩ kĩega. Ongorwo nĩ kũracia gũtaracĩtio, mũracie. Ongorwo nĩ ũndũ kĩndũ gĩtaneanĩtwo, mũnengerane. Nĩ ũguo. Nĩ kũrĩ mbũri hihi yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrutwo kana? Ĩni, tokorwo nĩ mbũri mwagĩte kũruta, mũkamĩruta. Ĩ, o ũguo okorwo ta rĩu nĩ mama wanyu ndwathire kũmũhoya irua, na irua rĩhoyagwo kwa maitũ waku. No na ũndũire witũ nĩ matrilineal. Koguo maitũ waku nĩwe ũkuĩte rũrĩra. Ta rĩu ongorwo ndwathire rũrĩra rwaku, nĩwe mwena wa maitũ waku nĩruo rwĩna rũrĩra rwaku, it's your bloodline. Rĩu ongorwo ndwathire kũhoya irua ĩ, kwĩ mama wanyu ĩ, na nĩwe nyarũme ĩ, thiĩ ũthiĩ kĩrĩa ũgathiĩ ũkamũherera, nona? Na mũkarĩanĩra, onokorwo nĩ mbũri mũrĩanĩre mwĩre akũrathime. Ĩni. Tũgĩthiĩ haha gwĩtanwo na waiga nĩ awa kana nũ gwĩtanwo na awa, ai, maitũ wa awa, njĩtagwo maitũ wa awa, etagwo Wairimũ. I. Hihi nĩ kũrĩ andũ maigaga atĩrĩ, mwana wakwa etanĩtio na mũndũ fulani na hihi agagĩka maũndũ marĩa ma mũndũ ũyũ ekaga. Hihi ũndũ ũcio rĩ, nĩ ũkoragwo wĩ wa ma, na nĩ atĩa andũ mangĩthemana naguo? Tene ũgĩkũyũ-inĩ no andũ twĩragwo rĩtwa nĩ mbukio, nĩ mbukio kana nĩ mbukio. Twĩragwo rĩtwa ĩ, okay, tene andũ matiekaga atĩ, matiatindaga magĩtana kũringana na the naming system ĩrĩa tũkoragwo nayo atĩ ũgwĩtwo cũcũ wanyu, ũgũtuo cũcũ wanyu, gũtiarĩ ũguo. Tondũ nginya kwĩ marĩtwa nginya mũndũ nĩ atuagwo nickname ũguo. No rĩu rĩ, maũndũ o ũguo macenjagia ĩ, gũgĩkorwo atĩrĩrĩ, andũ nĩ ũndũ wa kwaga kũritũhia maũndũ, gũtũma maũndũ matikaritũhe ĩ, andũ magatuagwo aciari ao. Nĩgetha ongorwo mũciari waku o ũguo njugire nĩ atigĩte kĩrumi ĩ, we no ũhote kweheria kĩrumi kĩu tondũ we wĩ mũciari ũcio waku. Rĩu rĩ, kĩrĩa njugaga ĩ, Ngai nĩ mũnene mũno. Waciara mwana ĩ, mũhoere, ũmwĩre niĩ ngũmũtua rĩtwa rĩrĩ ĩ, nĩ ũndũ wa kũhũthia maũndũ, no ndagũthaitha rathima mwana ũyũ. Ongorwo ndĩmũtuĩte mũndũ ũtekaga maũndũ mega ĩ, ũmenye O rĩtwa rĩu nĩ rĩarĩ na mũthamaki in that lineage, no na rĩũkĩte rĩgoka rĩgoka nĩ kwarĩ na mũthamaki. Ũkera Ngai, ndathimĩra mwana ũyũ ĩ, ndagakorwo ta ũyũ ndatua, ndagakorwo na ngoro ĩyo, mũrathime eke maũndũ manene, ĩni. Hihi mũndũ angĩaga gũtua ciana ciake ũguo according to our culture rĩ, hihi nĩ harĩ na any disadvantage? Nũĩ nĩ wauna ĩyo lineage, weheria lineage. Wamũtua marĩtwa ma athũngũ, ũmenye nĩ kũrĩ ngomi cia athũngũ. Ũramũtua ngomi cia athũngũ nĩkĩ na cititwendete? Ti atĩ njugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ ti atĩ nĩ twarahũraga ngomi, tũtietĩkĩrĩtio, no ũmenye there's a spiritual world, nĩ kũrĩ ngomi cikoragwo kuo. Rĩu wathiĩ kũmũtua ngomi cia athũngũ nĩkĩ? Wathiĩ kũmũtua ngomi cia thweri nĩkĩ? Ciĩkuo no cikũmũteithia nakĩ? Nona koguo nĩ wega kwanza icio cia athũngũ, icio ciatũcolonizire, nĩcio citũraga haha citũ-enslavĩte, ciatũ-enslavire, ti atĩ nĩ citũraga citũ-enslavĩte, nĩcio ciatũtuire ngombo. Ũcoke ũgathiĩ ũgĩta atĩ Mark Jacobs, like really, who is Jacobs? What did Jacob do? Nĩ digital life. No. Jack, you know who was Mark? This Mark aumire kũ? Like why? Niki? Ora just na nikio urona nginya andu mena riri, urakora mundu ni anyitwo ni nginya anorexia. Ithuĩ tũtikoragwo na maũndũ ta macio, tũtirĩ ndwari ta icio cia anorexia, bulimia. No rĩu rĩ, aranyitwo nĩkĩ ũndũ ũcio? Tondũ wa mũtua mũndũ, tokorwo wageragĩra maũndũ ta macio, mũthũngũ wa mũtua ngomi ĩyo, ũkarigwo atĩrĩrĩ, no we ũgĩciria we are moving forward, nĩ gũcoka ũracoka na thutha. Egũthiĩ oe maũndũ moru ma athũngũ acio ũratinda ũkĩinamĩrĩra. I don't- Ndithũire athũngũ, by the way, but onao matiarĩ ega harĩ agu akwa, matiarĩ ega harĩ agu akwa, na ona thaa ici ti atĩ nĩ makoragwo mega, tondũ nĩ moragaga andũ airũ ona rũraya. Na korwo nĩ ega ĩ, nĩ mangĩeheretie maũndũ maingĩ marĩaga indo cia gũkũ Africa, our resources. Nĩ mangĩeherete gũkũ Africa kũrĩa resources citũ, na matige gwĩkũria na resources citũ gũtũ control. Koguo niĩ Tukĩrĩkĩrĩria rĩ, Wairimũ, hihi no twende kũmenya atĩrĩrĩ, thutha waku we gũkorwo ũgĩthomithanio ũhoro wa ũndũire rĩ, ũgũteithĩtie atĩa we binafsi, na hihi wanacemania na mbara thĩinĩ wa rũgendo rũrũ? Nona ũndũire wakwa nĩ ũndeithĩtie mũno kwĩmenya na gũkorwo ndĩiguĩte. Niĩ mũndũ ndangĩũka njĩre ngai ngai akĩnjĩraga ndĩ beta gũgũkĩra tondũ ndĩ wa rũrĩrĩ rũrũ kana rũrĩa rũngĩ. Ca niĩ onani ndĩ Mũgĩkũyũ, ndĩ na ũndũire wakwa. Ta rĩu ta makanona tene ndaugaga narĩ korwo ndaciarirwo ndĩ mũ South Africa, me ũndũire mũthaka, me rũthiomi rũthaka. No rĩu rĩrĩa ndamenyire ona niĩ ndĩna hithitũrĩ na ũndũire wakwa nĩ mwega na rũthiomi rwakwa nĩ rwega, ta makangĩambĩrĩria kwĩĩtĩkĩra na gũkena na kuga Ngai anyũmbire ndĩ na ũndũire mũthaka ũũ, ndĩ na rũthiomi rũthaka ũũ, ĩkai Ngai nĩ mwega ĩ. Rĩu nĩ ndeithĩtie na kwĩigua, my confidence nĩ ndeithĩtie mũno na kwĩmenya. Rĩu tuge rĩmwe nĩ ũkoraga tũ comment hapa na pale, niĩ ndĩ nĩmacokagĩria na nĩ rĩmwe ndigagwo ndĩmacokerie kana ndige, rĩmwe ngauga ndikũmacokeria, no kaingĩ nĩ njokagia, nĩ ngamacokeria ũrĩa ngũmacokeria, ũkona mũndũ nĩ akira, ndekwenda mbare. Ii. Rĩu rĩ, hihi no kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo agĩgwetha, tondũ twĩkuonaga kũrĩa mwena wa TikTok, hihi no ũmamenyithie ũregete kũhingũra ka YouTube channel ũkorwo ũgĩtũcanũra ũhoro ũyũ nĩkĩ, by the way? Reke tuge tamaka no tu kwaga ĩyo kĩrĩa, kwaga ĩyo ndiũĩ. Ndonire tokorwo TikTok nĩ hũthũ gwĩkĩra thenema, ngĩciria YouTube nĩ ũritũ, no kumbe no njĩkĩrage tũ shorts. Nĩ ngwĩkĩra, ona nĩ ndĩ YouTube channel ĩtagwo Wairimũ wa Mũkũrũ, no rĩu ndiĩkĩraga anything. Nĩ ngwambĩrĩria gwĩkĩra. Ĩĩ, na bado TikTok no ũngore njĩtagwo Wairimũ wa Mũkũrũ. Ĩĩ, na wenda kũnjarĩria hau nĩ hakoragwo na email, ũkandũmĩra nĩ tũkwaria. And congratulations, by the way, nĩ tũronire nĩ ũrekĩrĩtwo kũrĩa The Guardian. How did you feel about that? Ma ndakenire tondũ ndonire atĩrĩrĩ, haiya, kumbe ona no nyonekane kũndũ ti to tu gũkũ Central, nginya thĩ ng'ima, tondũ he mũndũ waigaga atĩrĩrĩ, "I thought you're not doing this for the likes." Aca, niĩ nĩo mangorire. Na ningĩ ũndũire witũ kũmenyekana thĩ ng'ima nĩ wega, tũkĩrĩ na ũndũire mũthaka. South Africa moĩkaine thĩ ng'ima, ũhĩndĩ moĩkaine thĩ ng'ima. Ona ingĩgĩkena ona ithuĩ tũmenyekane, tuonwo tuko ĩni nĩ digital footprints tũratiga. Tũthondekage nginya thenema cia ũgĩkũyũ cirario Gĩkũyũ. Squid Game ndĩnathondekwo na nĩ ya South Korea. Nĩ ũrona ũguo andũ acio meyũkĩrĩire, ona gũtuĩka makoragwo mahana tũtori othe, like nginya anake ao mahana tũirĩtu. Rĩu ĩ ta hũra mbica tũngĩthondeka thenema citũ na anake aitũ athaka, andũ makonaga ikino cia andũ nona ĩni tũkonwo thĩ ng'ima. Thengiũ mũno, Irimũ wa Mũkũrũ, nĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Twagĩcokia ngatho cia mwanya mũno. Thengiũ mũno, mwĩrori wa Castro Media hamwe na Nelly Digital. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuma na mũgeni wa mwanya mũno. Ngwĩhoka nĩ wagĩkorwo ũgĩthikĩrĩria marĩa tũgĩkoragwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ, na ngehoka atĩ nĩ wakorwo ũkĩnyita ũndũ wa mwanya mũno. Nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaranĩria na Wairimũ wa Mũkũrũ nĩguo agĩkorwo agĩtũbundithia maũndũ maya ma ũndũire. Niĩ njĩtagwo Nelly Denjwa. Till next time, stay blessed.